Rĩrĩ nĩ itura rĩa Ndũndũri gwa Kĩongo, itura rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ itura rĩrĩ ngumo nene kuma na maũndũ marĩa matuĩkaga manakorwo makĩhanĩka. Tũkenda kũmenya rĩtwa Ndũndũri rĩaumire kũ, na kana nĩ ma andũ a gũkũ manakorwo magĩka maũndũ macio ta ũrĩa gũtuĩkaga. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga itura rĩrĩ rĩkorwo na ngumo ĩyo? Rĩtwa rĩa Ndũndũri nĩ Kĩmaathai, na Maathai nĩ kuga atĩ kũndũ kũigũ, kũndũ gũkoragwo na njabi. Gĩkũyũ tugaga njabi-inĩ, no Kĩmaathai nĩ Ndũndũri, Ndoldol. No rĩu rĩ, Mũgĩkũndũ kĩu ũrĩa nake arũngaga agagĩgwĩta Ndũndũri. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ ta nyonaga tarĩ ciana cia cukuru. Ciana cia cukuru rĩrĩa ciauma kĩrathi cukuru kana mauma torori, ithe mũndũ ndaharũkagia tari. No rĩu andũ a Ndũndũri mokĩra tene rĩ, mekĩraga gambuti. Rĩu arĩa makaria magathondeka atĩ nĩ kũnyua cai na gambuti. No ti kũnyua cai, ndũngĩhota kũnyita gambuti ũnyue cai nayo. Aca niĩ ndanyua cũrũ na gambuti. Nĩ gũcambio macambagio. Nĩ gũcambio. Nĩ marĩ manyuĩra ũcũrũ iratũ-inĩ cia gambut ta ũrĩa gũtuĩkaga? Nĩ rũgano njiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, ti andũ manyua cũrũ na gambuti, no nĩ maheni. Gambuti twekĩraga nĩ ũndũ wa mbura gũkorwo mũno na gwĩkanga, na gũkorwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ andũ athĩni gũtiarĩ iratũ, ũguo kwatiraga ona ngamu ũkona ta tũkĩnyua nginya cai na kĩ na ngamu. No andũ rĩu moĩgire, nĩ moĩ Ndũndũri gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ andũ agĩtagwo Ndũndũri. Na ndigũiya haha andũ ũngĩthiĩ ũkore cabaci-inĩ nĩ ũguo, cabaci ĩno no irugwo nĩ mũndũ mũkĩru. Nĩ andũ maumĩte handũ rũgendo, mũndũ ũrĩa waumire wanyitwo nĩ gambuti arĩ mũgeni. Rĩu harĩa mathiĩ gwĩtia cũrũ-rĩ, mũndũ ũrĩa wa cũrũ aumĩte mũgũnda kwenda, nĩ gũkũ kwa waru. Rĩu nĩ ũndũ wa ndoro na mbura kũingĩra gambuti ĩrĩa kũruta gambuti tũgũ, na tondũ nĩ endete cũrũ-rĩ, gambuti yaumaga ndo. Rĩu mũndũ ũcio mũgeni ethire ũrĩa Ndũndũri kũnyua cũrũ na kĩ. No nĩ mĩthi. Nĩ myth and misconception. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũkĩrwo wĩgiĩ itũra rĩrĩ nĩ ũrĩa marugaga cabaci, ũũ atĩ cabaci ĩmwe nĩ nene ta matũ ma njogu. No ũndũ wa kũmakania nĩ kĩrĩa matũmagĩra kũruga cabaci, ũndũ ũrĩa ũronania maũndũ mamwe marĩa makoragwo makĩario megiĩ itũra rĩrĩ ta marĩ mama. Cabaci-rĩ ciarĩ matara, ciarĩ nene no ciaiganaga gũtũ kwa njogu ũguo waigua gũkĩrwo. Eruga ona kĩrĩa nĩ ciamĩra itinga, ũngĩkĩra riko nĩ kũrĩana. Gũkũ nĩ nene ciaiganaga matũ ma njogu. No rĩu nĩ cianyihire, ti ta tene. Tondũ magũraga mũtu wa ngano na ikũnia, magagĩũka magatumĩra andũ, magathondekera andũ cabaci nene. Cabaci ndũngĩaninire we, cabaci yarĩ nene biũ tondũ yathondekagwo na thani ya itinga. Rĩrĩa ũkũigua rĩtwa Ndũndũri rĩagwetwo, hakiri cihũraga o cabaci. Na nĩma cabaci cia Ndũndũri cigana matũ ma njogu. Ngĩripotera Kameme TV kuma mũkawa wa Personality Ndũndũri, niĩ ngetwo Wambui mwarĩ wa Njihia.